thegio muno ni gwetikira tukinyukie ikinya riu ringi nie nawe na muthenya wa muthe twina mugeni uri gututeithia ndereti ni omuthe twambe tumumenye no ritwa riake tagwo Richard Tuta. Karibu sana. Thegio muno. Aruaki Inoro. Ero kamano. Yeah. Eke tukumenye. Gitagwo Tuta witu ni gicagi kia na wikuru kamai mahiu waitu kamai mahiu githie Longonot kuu ni ku mucii no ndutaga wira thirikari-ini ya kaunti ya Naikuru. Yes. Richard Tuta alitwa riake ritwa ha gatagati urendo njikire u ndenda wikire u ndekira u muthe mundu wothe ruru ucio ndakanjita Tuta tombe tutigane nao ritwa ria u hau gatagati njitagwo Ochieng ya niro ritwa ria ndahirwo ni mami tondu ndaciarirwo kwina riua aciarirwo kwina ndari muiritu ingietirwo Achieng no riu ndetirwo Ochieng tondu ndaciarirwo kwina riua. Yes. Kego ciuke hanini gikuyu giaku ni kiega muno na wa mbere ni ngenaga muno riria ukwaria gikuyu tondu ni gitumaga ngataukwo ni undu ungi uria ni tukwariria haha ukoni uria andu maikaranagia. Yes. Mundu wa kabira ria mundu wa kabira no na wa kabira eno engi uria andu maikaranagia tukwariria haha na muno muthenya wa muthe wa mbere ndekena muno tukunyita ugeni thiini wa mitambo ya Inoro TV waranirie na eroririe itu na ingi muno ungimerorera ni andu ingi muno mamilioni ma andu. Yes. Oguo tobe tumenye wira waku ni uriku. Wira uria thaa ici ndiraruta wira thiini wa county government ya Naikuru ire tongoragio ni Kinuthia Mbugua ndi ta commissioner wa kwandika andu thiini wa thirikari-ini iyo muno njiraga andu ati wira wakwa munene muno ni kwandikana na gufutana ucio niguo wira uria hetwo ni governor Kinuthia wa Mbugua no kiria thomeire muno ni uhoro wigie ugitiri na ti ugitiri wa matura ni ugitiri wa bururi. Okeri horo wa ugitiri wa bururi ri ni kuga ndena tuthie ikinya gwa ikinya nigetho ni ugathi wathoma ugitiri wa bururi kana ni training ya kugitira bururi besia indo ici igire ciina ngurani. Yes. More than educated bere fio ni thiete bururi wa Israel ni kundekeire masters yakwa ya horo ugitiri wa bururi na kuhurana na itoi. Scholarship ndahetwo ni thirikari ya Israel na ni njokete ngathie thukuru ya jeshi ya London o guthomera horo ucio wigie ugitiri na ni njokete ngathie ngaguthuka hanini handu hetagwo Emali kuria tuga Senior Officers Training College kuria Emali koguo horo wigie ugitiri ri ti horo ngiturema muno ni horo ra umenya uguo ni wega ciuri iria ciothe tugukorwo tukiuria muthenya wa muthe ni njui ni gukorwo ukihota gucithathaura nigetha tutaukwo ni maundu meri matatu ni tukoretwo tugitharikirwo muno ni itoi cia Al-Shabab guku thiini wa bururi witu ona ningi nja na itharikira riria rirekikire ica ikuhi riria ri nene muno kuona ati mbiraru citu ni irakorirwo ikigurara ni ati ithuĩ ta muingi wa Kenya twagirwo ni gwika kana ni githomo kiriko twagirwo guthoma thiini wa itharikira ta riu. Wa mbere no nginyagia twambe tumenye atiriri itoi ici ri wendi wao ni uriku tondu wa mbere kiria twikaga ri turwaga na itoi na tutire twamenya atiriri wendi wao ri mendaga tukinyi makinyeku. Wa mbere no nginyagia twambe tumenye atiriri itoi ri he uria ciendaga na uria ciendaga ni atiriri thi othe itongorio ni uria ometikitie ti ati no ithiramu tondu riri thiini wa uithiramu ri kwi maundu ngurani no ruo uria metikitie thiini wa dini ya uithiramu ri niguo mendaga utongorie bururi wi thi yothe mamicokaniririe kindu gitagwo na githungu caliphate na icoke korwo na mutongoria umwe kuria mawatho maithiramu o mundu wothe ari fuataga mawatho mau maithiramu maria o ene ti maria mararutanwo ni ithiramu maria o ene metikitie. Koguo ni ta kuga atiriri umuthi uyu ri ni turaigwa horo wa aria mekuria Iraq aria maretwo ISIL Islamic State ya kuria Iraq kiria o marenda ri ni macokaniririe mabururi maria mothe me thiini wa Middle East nigetha makorwo na mutongoria umwe na bururi ucio wothe uria me utongoria ri akorwo ati watho uria ugukorwo ukihuthirika ku no watho umwe na watho ucio ni watho
wa urea ukumania na Quran. Ndugu tuoka tago ko Somalia ri ne jigu ado ige makiuga ati twehere Somalia ati ukoro twe Somalia ati nikyo turahuru kiu na ne kiuria kimuona ithu jo ne gekuritio kai tutangeheria Somalia tungehera Somalia umuthi ona niguo tungeherwo muno tondu wa mbere ri matiratuhura tondu twe Somalia hau iko kwenda twambe tumenye tondu ona jeshi citu itari ciathie Somalia no twahuragwo wa keri ni atiriri ni marenda guthondeka kindu gitagwo caliphate no muthi utungehera Somalia ukaigwa muthenya uyu ungi mwaria wao akiuga atiriri fururi wao ukinyete Bangale na ninge twacoka na thutha tuge riu kio ikinya Bangale ukaigwa riu makiuga atiriri fururi wao ukinyete Githurai twehera ninge tucoke na thutha ri ukaigwa riu makiuga atiriri fururi wao ukinyete Naivasha nigetha ndaika ya mwisho ithuothe tukorwo thiini wa fururi ucio makoragwo makiwenda na nigetha fururi ucio marawenda ri utongorio na witikio wao tondu metikite atiriri fururi uria wothe uratongorio utari na witikio ucio metikitie ti fururi wagirwo gukorwo wi thiini wa thi koguo maundu ni meri either tuge atiriri ithuothe ri ni tugugithie tugikire kanju na twitikie uguo metikitie wa keri ri tuthame thiini wa thi wa gatatu ri ni turwe toguo turarwa Somalia oguo ni gwiciria taru akatuge itharikira riri nire t-shirt andu muno na rigagoka ri no rito munene muno nyambe gucokio hanini thutha ri hihi bara ito nao ri twanjiriirie ha nigetha ikorwo ni iratuhutithio ta wa Kenya wa mbere ri he mundu muthomi umwe mwega muno ni njugaga muthomi ucio andikire ibuku rietagwo Ideological Attack na etagwo Bin Baz no wambire ku define arorire ugu thiini wa thi akiuga atiriri ithiramu ni rirathire githiraga na gitumi kia ithiramu guthira ri tondu ni raikarirwo muno ni dini icingi define dini icio ni iriku define umwe wa dini ici ri ni Ayahudi aria angi ni Christians maimete America na agicoka akiyuria atiriri nigetha tuhote kurugamia yari tungika atia akiuga ehe kiria tungika ri ni ithuĩ ta ithiramu ri twanjie kuhunjia na kuhunjia kuria aigire kuhunjia ri ni kuria gwitagwo na kiarafu mamitaga dawa riu ni gwaka mathukuru gwaka mathibitari na gutiri mundu ina thina na maundu ta mau tondu tariu ona andu a Catholic na makanitha maria mangi ni mekaga uguo no riu gugicoka gugiuka ungi witagwo Abdul Azam ri akiandika ifuku ritagwo In the Defense of Muslim Land akiuga ehe maundu maya mothe muraiga ati twikeri ni mekuoya ihinda riraihu muno tungikahota gucenjia thi yothe ituike ithiramu koguo kiria twagirirwo gwika ri niwe wokire na nyamu yo twita na githungu concept iria twitaga ya jihad akiuga ehe turakigera njia ndaya na hena shortcut na shortcut iria iho ri ni ati andu aya mahurwo aidha metikie kana mahurwo koguo riu niguo Al-Shabaab ireka ati o matirenda gutuhunjiria o matirenda gutwakira mathukuru o matirenda gutwakira mathibitari o metikitie ati njira imwe ya gutuma twitikie uguo metikitie ni gutuhura na riu ithuĩ na ithuĩ twahũrwo ri rero tare ni twahũrwo no ndocio no athi na mbere no rio mitwe-ini itu muno ithuĩ ta Kenya twagĩrĩirwo na gwĩka atia ni ikinya rĩrĩkũ twagĩrĩirwo na gwĩka wa mbere tũgetha kĩhonia na thayo wa mbere no nginyagia hena thina umwe ithuĩ a Kenya twinaguo ni ati twi bara-ini no ngirora meciria maitu ri twiciragia ta andu me thayo-ini na nikio rono na thirikari ageria gwika undu ri ukaigwa andu no marakaya tondu mareciria atiriri twagĩrĩirwo kumahunjiria aya maraturura
umenye atiriri bara gatagati wa Itoi na thirikari ni ta bara ya David na Goliath. No thirikari neo Goliath. No ru thirikari eno ri Goliath uyu ri ni muohe na nyororo. Rudenda urore Goliath ni muohe na nyororo maguru moko na maundu maria mangi. Ni muohe na nyororo ni undu ariri he maundu maria atangika akirua na Itoi. Todo agika akerwa atiriri ni no igwa maundu ma human right. Ukerwa atiriri we kona ri ni ugutwarwa hana ni ugutwarwa international court. We kona ri ru na Itoi ri igakena. Na ni kiorona todo mugikuba igi atiriri ikagate ni guthinjiru. Goma iturikaga ni guthinjiru. Ru Itoi ciri ni kiorona ikinyite hau. Todo ori he maundu maria Itoi mangika todo matiramaka. Na no nginyagia umenye atiriri he bara maita meri. He bara twitaga na githungu asymmetric. Na he bara twitaga na githungu symmetric. Asymmetric ni kuga atiriri ni bara itari na mawatho magirwo kurumirirwo. No turia twari thukuru toigaga atiriri ni turuwe na ndukanguthenda. Na riria toigaga thukuru atiriri ni kuhura mundu gicangio githigithanio. Koguo riri symmetric ni koragwo na mubango. Ru symmetric ni ta kuga atiriri riria turaro jeshi irahura na kundu kungitaru Somalia ri he maundu itagirwo gwika. He maundu matuetwo na International Court ya Korea Geneva ikaiga atiriri jeshi ri mutiagirwo gwika ona nona. No no aigwa Itoi ri na ciugaga atiriri na githungu the end justifies the means. Ru nikionaga andu monaga ta thirikari ikarirwo muno ni Itoi. Aca ndikoragwo ikarirwo ni tondu thirikari igikaga maundu maria mangi ona ikirwaga na Itoi ni rendwo irumirire mawatho ina mawatho maramenyita thirikari ona ikirwa na Itoi rutoguo ru turaumirirwo Somalia ri thirikari umuthi ndingianjia kuguithia bomu Somalia tondu yanjia kuguithia ri ni kuraga andu nginya matari a Itoi. No Itoi ri cio itimakaga cirioraga mujeshi cirioraga raia. Koguo nio twitaga atiriri thirikari no nginyagia ike kindu itagwo surgical operation ati ihote kuhura o Gitoi no itige raia. Ithui kiria kwa kinene ni riri ni gwathie uguo ta mu Kenya ndina thimu ndona mbica igitumanirwo na ni ndoya mbica ici ndatumira Muthoni ndatumira Nyambura ndatumira Kagiri no ri ungi mbica twa security guku ciothe twagirwo gwika uguo. Ni ndenda kwaria oro andu atatu. Umwe etagwo Prime Minister wa Britain na no andu metaga Iron Lady etagwo Margaret Thatcher. Margaret Thatcher aigire atiriri na aigire na githungu atiriri there is a symbiotic relationship between terrorism and media, because media is the oxygen that terrorists need to survive. Nikuga, so if you want to deal with terrorism, remove the media. Aigire atiriri maundu maya umemereki niguo neo riera riria Itoi cihihagia nigetha iture muoyo. Koguo ungienda Itoi ikue thengia umemereki. Tondu kiria giothe mekaga mendaga kionananio na kingiaga kuonananio matingika. Tarugo Kenya nsi marekire aria marekire kwaga kuonania mbica cia andu aria kuo aria mararira na aria othe mareka maundu kuonania andu ni mena macakaya muno. Undu uri ungi he mundu mwarimu wakwa andikire ibuku ritagwo Media and Terrorism etagwo Professor Bruce Husman. Aigire atiriri Itoi na umemereki wa uhoro ni ta drama iria ithakagwo mathukuru, na thiini wa horo iria ithakagwo drama ri ni gukoragwo na stage na hau niho muthaki arugamaga nigetha athake. Koguo ungienda gutiga thakwo ri thie weherie stage iyo. So ungienda umuthi
so stage ya itoire ne umemereki na itoine ucio irugamaga stage ine yo nigetha ihote gutuhura kugo ungienda utoi uthire eheria stage na mundu wa mwisho mwalimu ungi etagwo Dr. Ganor akiandika ibuku ringi etagwo Counter Terrorism Puzzle aigiria atiriri na ndiraiga uguo nigetha riri mundu wothe ukorwo agikaranania no uguo ndiraiga athie the ibuku riu kana ethe mabuku mau athome aigiria atiriri itoi na media nita timu igiri cia mubira na mubira ndingithakwo hatari na timu ingi kugu ungenda mubura uyu wa itoi ndugathakwo thengia mundu umwe kiharo aidha uthengie umemereki wa horo wao kana umathengie kuguo riria andu maratuma bisha no ngerora muno itoi citiukagira rucini ikaiga ni ikuhura ni iroraga nginya riria news ciao cingiendio itoi igwana na andu a siasa ni mamenya makaiga atiriri ingika undu uyu umuthi ni ukona ni Inoro TV rucio tondu ni menyaga mandi ndikoragwo na news haya tuliro hau ri tajira nayo tuta nyumba ya umemerekia kana na ukeri horo wa umemerekia dress ya orali horo wa nginya mundu ina gathu new media yes aya andu igiri hi megwika ogwo ati ni kwenda andu mamenye taru gitumi kimwe kia Inoro kigituma tumemerekia undu ri we mwega ri makeria ri tugimemerekia undu nigetha andu ingi maumenye tutigenda muno tutigememerekia undu muru nigetha hihi andu magie guoya no hihi andu mekaga ogwo ni tondu wa kwenda ku pass information na hari gutwara ndumiriri handu hau hangiri hihi tugakorwo ni ho turahitia kiria yakwa ni riri nginyanagia naha twagi no gukorwo tukimemerekia horo wa itoi ni twagirirwo tondu riri umenye angikorwo he andu mendaga airtime ni itoi itoi magi taru twagirwo kwa example taru ogero September 11 ore Americans mekire gutire mundu wonanirie bisha America ya mundu akiuma the tower kigwa gutire no ngerora andu umemereki a horo a America moyaga video mekirite federa cia bururi wao haha na ungerora taru kuria ndathomaga library ciao ni tuonagio marua maria Osama mandikanagira ukona ginya Osama ni majanirie kurumana makeyuria atiriri twiciragia twahura America ni mekugayukana no twa mahura ri macokaniririe hamwe ginya wandishi wa bari othe magicokaniririe hamwe kuguo ni kuga atiriri umenye atiriri riria twahurwo Garisari nikigitumaga no makagia mundu wi Githumo ni mundu uratuma bisha thimu-ini ni mundu uronania TV ne gukirirwo ni mundu uronania maundu maria mangi mabururi riu maria mathiete na mbere uria mararwa na itoi ni maigite atiriri ona akorwo ni gwikika kaundu ni mahurwo ni maigaga ehi ona akorwo ni gatheti ni makinyite andu makaiga atiriri iri reportagwo ta paragraph imwe na ndiri reportagwo front page ini tondu riri itoi cingio na front page na cione bisha tarugo nyonire ringi gatheti imwe guku ati gutiri undu ungi urathi na mbere bururi ucio ugakora nginya inyue mwe studio riu muraja go transmit live ukaigwa mundu umwe ni atumo Kenyatta National Hospital uri ungi ni atumo uguo niguo itoi irenda no magika na mone gutiri na news yonanio gutiri mundu tondu mundu umwe waigire atiriri na ni nguga na Githungu kwiragwo atiriri the security of the state overrides anything else including the importance of the truth kugo neta kuga atiriri umuthi ugo ndaigira studio ri akoro he mundu ukuhanyukagia ri oke orie muhunjie haria nja amuria atiriri tutego kuthini muno muhunjie cio kuga cha no noiga ni maheni kugo he handu hakinyaga tukarora atiriri umo uyu ri ni ngui urongerera ai kana ni thayo urarehe no na angikorwo uma ucio ni uratuma bururi ugie na ngui
Kogo newe na nema data ukoneka udoro kama nagwe hokamu mwirore ni ata ukoneka udu kau taru kaingi ni twajitie kwali cia thirikari tukuga thirikari to irareka gutwira niki ni twirwo makeria ona tukenda nginya riri tuonio twirwo nginya namba nona ria thirikari hi yauga atiri tukwariria o family cia ndore mahutire tukaje kuhura thirikari to ndaigua ta we no tarani iguru wa handu hauri ndorore kamera iria waririe mundu wi muci agiri no gwika atia na agiri no gweterera thirikari ikite ungiona gukinyagio muthiri Al-Shabab diriraria yetereire thirikari ya bearie icokeru niyo igucoka yarie thuthaini na the ihitia riria tungika turenda kumenya aria makuite twike atia angikorwo ni twakirwo ni kwi andu makuite ri turenda ginya tuonio mbica tondu the moment twajia kuga andu ana ni makuite itoi niguo ciratugiria koguo no nginyagia twiyuria atiriri niki tuhete importance nima kwaririo ma kana security ya bururi na ni ngwiciria kiria twagirwo kuoya no hinyiririku muno ni ugitiri wa bururi koguo ugitiri wa bururi twagicoko hari ati wanjagiriria na nie nawe yes aikorwo ni tukuona mbica icio na twage gucituma andu aria matikuona ta kuri undu meka ongerora definition ya itoi yugaga atiriri utoire tugaga na githungu is the deliberate use of violence against a civilian to achieve a political end. So ni ukahura ni taraia nigetha ni taraia nyajie gukuma thirikari jire thirikari eno mutireka ona nigetha turute thirikari iyo koguo riria turakinya handu tukaja kunegenera thirikari ri aria turatugeria ri litoi tondu oguo neguo marenda tondu tugaga atiriri na kuria nyumite tugaga na kijaruo uga chalka wito pukipige nitakuoya tortoise ukamikia maini wini kumeherithia kumbe nikio gikeno kiayo koguo riria turatu ati ni thirikari turanegenia itoi hariri ona thaici mambite gukira mone kana ni tukunegena twanegena niguo megututamura ringi no mangimenya ati uria maratutamura niguo turacokaniriria hamwe ta andu a Kenya matigatutamura. Okay, riu tugwika ati nigetha tuikare tuiguite ni atia ungitwira tondu no ukorwo kuri andu me handu na ni monaga itoi kana ni mo itoi ciekaga na cika no matire njira mangiuga ungitwira twikete wa mbere ri undu uria wendaga ri no nginyagia twambe twitikie thirikari nayo thirikari emenye atiriri raia ri ni metikitie kiria reka tondu ringi riria thirikari nayo yanjia kuona ta itaretikio kana tira lose support ona no etige gwika maundu mamwe tondu ona ithu turamihura ni turamihura no engimenya atiriri toguo turahurirwo Somalia emenya atiriri andu othe bururi menao niguo nao megukorwo na umiriria wa gwika maundu mamwe na no nginya nigetha nake mundu uria egukorwo akiaria undu ungi ona Kenya no mamukume mamwire atiriri tondu riri thirikari ria yatua gwika undu ri ukaigwa human rights ni maingira yatua gwika undu ri ukaigwa igoti ni riingira uteti niguo cio ru ugakinya handu nginya ukona ati na no nginyagia tumenye atiriri gukorwo wira wa kugitira bururi ugitiri wa bururi titakurugamirira kwaya ya kanitha he maundu mamwe thiini wa ugitiri wa bururi ni mega no ngimeka bururi ndungirugama na he maundu mamwe makoragwo me moru thiini wa ugitiri wa bururi no ungimeka bururi ni ikoragwo ina urumwe koguo mundu uria urugamirire ugitiri wa bururi ri no nginyagia arika kaundu karia ona kangikorwo ni koru no bururi no nginyagia ikorwo ina ina urumwe. Yes. Thank you muno Tuta. Yes. Na ndenda gukireria gate kau ikare ro hau tondu ni tukwaragia maingi na ngwire uria andu marauga no he mundu auga Ochieng Yowani na Million Stano from Kasa no atutariria wega muno kiuria kiria arenda kuria ni njwe ndenda tugicokie mwisho koguo arauga can make arrangement muthuri ucio areho
asa uge inoro ajira te juge othie Citizen aujerie bururi wothe andu mamenye uma ni Ndirango aguka inoro wewe witu we agutire ko ndora thoko akuko gitokogire ni gwenda utwire uria Ochieng agitwariria twita group nigetha tutauko maundu meri ma bururi thank you muno wambere ni guka thank you muno makiria ni njui hekiuria kingi ngukuria kana ciuria ingi ngukurumiriria nigetha ihinda riria ringi tungiona mathano tuke tuthathaure etagwo Richard Tuta na andu ingi riu ni mamumenya etagwo Ochieng ni nduire mekwa ndauga ketumenye ni twari uri ngiria kiria gatagati no tugukorwo nake no gwa kahinda gaka twambe tuhumuke hanini thoni wa mukiri aoe mwaro emwe no ri ungi atumenyithie maingi